ati kindu kia mundurume kihana ta kia ngoma gutire hindi ukaria kia mundurume giatu gutire mundurume hena indo cia bure gutire tondu nona agikuigira mbembe uguo akoragwa gutaimite uguo akwiroragera ta movie uguo action ino reko atwaranite nawe uguo na mundurume akoragwa atiri oya atiri agwikira ogwiko ni mundu akocoreire graph akamenya nguguikiria 10 kavieta kambati yo nguguthire haria again kiria arenda gwathire ate in your case riu nie ndekorire ni twendanie nake ni ugwitikira ndekorire ni njitikirire na tukiendana nake how will that happen riu ri mwenda nari you know tuhoyo horo some of me ni mundu tani very new in those to ni gikandu host na ngamoria there are new things true na ni ngwire atiriri wetikira ri mugutwika lovers tugutwika lovers but on some few conditions. Which are these conditions? The conditions were gutiri undu tugeka nawe murakendana niki nie ri ni twendane nawe o wigua wina mundurume uri orenda but gutiri hindi tugakomania nawe niguo mwiranire nie niguo ndamwirire. Okay, that are my conditions. No direko uniki ndiaringiririo niki because of the supply area ndirabatara na we ona ni ndakiyenda o Biblia haha yauga kihumo kia mawaganu mothe niki kwiyenda ni ndenda supply no ndirona ri ndikahwe na niguo ndikahwe ri I must accomplish interest ciake njike waganu nigetha ndeithike niguo ndeithike na tondu mami ndari na kiria ndirabatara ri gwika atia riu guthia atia riu twendana ri tukura tamu ya mbere. Are you hugging? Yes, very good. Are you kissing? No. Just hugging? Yeah. Na niki tondu ndathire mwega koma ndumu yao tukoma tunyitanite and whatever. Nona. No riu ri tamu ya keri ri ni guguka uthukire. Before ukinyite hau ri hindi nyu murakoma munyitanite kwina andu angi mai kuu. Iye ni undu uyu atakiri mugeni. Kwina andu marakisia na mukirona. Iye ni ona mageka mitugo eno engi yothe kuu. Gutiri yani gutiri undu utarekeka ndumu-ini to ti undu mugeni guku cukuru-ini ino na nikio itarenda kumitanja riu na riu ri nginya we ukona gatari wo tareka uria kuri arafu ri areke ngwire nona we mo youth mundu twamba kugio ni kindu kimwe peripheral pillars andu aria matuthiungukiirie arume tugiagwo ni riri ngugi ndona best yakwa ri aingira na Mercedes ngugi aingira na Mercedes nie ndokanaga Toyota Corolla ni njigua guilt muno na andu angi makiaririria manzi na machine yo yakwa ri nona na twarumeri mostly tuikaga tukira we auna demu nasikia aje we ni fala nona that peripheral ya andu aria maguthiungukite ri kiria kirenderia hau niki na kwiragwo atiri nikio kwiragwo ati tathiania na billionaire ri na ni ugatwika umwe ungiikarania na andu aganu na no ugatwika mwaganu. And it's very true. Gutire hindi ungirisha tiga ukorirwo wina ugi riu kesi no gugucoka guthia atia riu tam tu riu nitwathie twinuka twacoka tam tu ri niho tuguka yari I think wiki ya keri akinjira ihi riu ri nie ni ngurenga maundu maya nguheaga to gutiri undu turateithania na to ninyonete mwendu ungi ri all the same form one ri tutigetikane ngugi gwika atia na ndie na kiria ndirabatara na arafu o haha ri nie ni ndirona atiriri ndiona nginya nio makire ngoro yako irahura riu ri no tondu ndirabatara nginya kiria ndirona hari uyu ri na tondu ndirakiaga guku kungi ri gwika atia ndekorire ntwakomania nake riu niwe ugukoma nawe kana we niwe ugukoma nake I'm innocent in these things. Umenyo radi una kirimo kihoro uyu ngigwerebe tutaririe you know what will happen. Okay, gukomania twakomanirie nie nake my question still remain ni atiriri we no ukoma nawe ri na thuthai nawe ni ukoma nake. Yes, twakomania ithweri riu ni mwambere will you kiss? Yes, niguo mukomania na mundu to nginya mukorwo mwina romance na we ndũigua ũndũ ũcio gĩkũgia nie ona ningi ngĩka ũũ ngwaga nie nĩ ngũigua ta ndĩ guilt but ndĩyũria atĩrĩrĩ ndĩaga gwĩka ũũ na aya angĩ nĩguo mekaga.
Thank you ndakogeithia murori wakwa acoke kunyitwo gani thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni meko wakwa ni thitina mboko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kuri gothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito gwa Karacha MC Mubui wa Mbale ya marigura nyamukire meko kumige muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni muka wogio ko huruke na family na arata kuni kundu guthaka ni ruka one day wone maundu maria mothe tukwiraga tukoragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukoragira maundu maritu andu makoro makigira thini wa uturo kwira ndogi moka kwiturura guku kwira ndogi moka ukena guku kiuni kigitumaga twituthe muri family the only family with positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kwiturura na mundu akari rugano rwake kuringana ura angiona kwagirire uguo niguo twikaga no wega tukurikania ati nitukuhega mweke waku wa ukuonia kuri ungithi na mbokoro kigacira rwambe nitukuonagia ati ungibatara gukorwo gicera kundu ngurani especially kaidini gaka ka Easter ona kana mweri wena na kana December no wambie kwibanga oro kahora na wambie kuriha indo kuri ukenda guthie kwetukira andu metagwo Marvel Safaris ni turako introduce kindu gitagwo Musafiri Wallet ni kuga atiriri ayakone ni ugacera kundu August kana Easter no turathie ona kana December urabatara kwambiria kuriha oro kahora wara ni na CEO Mr Ian ni akwambia gufanga o kahora na kufanga maundu maku mothe makotuka mekoro me sorted no ko wina mbeca ringi no batara gucera handu na ihenya magubangagira thabari yaku kuri urathie urahuthira transport iriku na njira icio ciothe ugakorwo kibanga na mutaratara ucio koguo etikira ukorwo kimuhurira thimu kutukira 0718 ambirie gubangira na maundu maku mothe ni megutika magukora makigacira no tukirikire no gwenda ngurikane ati season ino ni turathi na mboko tugi celebrate mutumia especially kaida ka dini wa wiki no neno igi turako tukiri horo wigi International Women's Day turathi na mboko tugi celebrate mutumia ro wothe na tukire mutumia wi kindu kia bata muno wa goro muno na nguririkania ati we mutumia ni urabatara kwiyenda na njira iriku na njira ya guthi gwa phone price wathi gwa phone price ni urabatara guthi kuwigurira thimu yaku wegurira thimu yaku na discount na twakunengira charger for free. Number 2 ninge no hote ku upgrade thimu yaku wathi gwa phone price na number 3 no hote kubereria process ya kuriha kahora tengera kura gwa phone price nigetha wambirie mutaratara ucio ripa mdogo wigirire kiheo gift ya mother, gift ya wife, gift ya sister thini wa season ino ya Women's Day tafadhali kuguna ihenya makoro bazaar house first floor umaunde thimu kugu ni mekoro magubanga na njira njega na tugacokia ngatho cia mwanya muno karibu sana. Thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia ndina mugeni wa njerera haha na niguretwo nyitu tabici athiku ndiakinengera pie okay ndiakinengera pie ona akinyite ni the zoro waku mwega biu ni wiroragira tabarira citu muno na ira ndiakiroragira hindi ya murari na Wanjiru wa waya ni wona cwiwe hana ate kuringana woni waku muhiki ucio tatari mwaki ndioni uria aratutamurire ta arume ati uria tumukunikaga hikianga niguo amenye bote amenye kuria ground iri aragithomera niguo amenye kuria gugiikia rimwe sometimes matukinyo marari ho ri na arume ni mabati gwitikira ri tene maitu ni maikaraga thini wa ihiko na makomiri ni tondu ari ngidai na kundu angiurira but nowadays mutumia ni atwikire empowered taru thisi ungiona mundurume urahura mutumia ucio ni mundurume ra muritu muno thini wa because you know we are all equal daisi tukiganaine mutumia araruta wira murume akaruta wira ona no kone no ngithi barabara uthie ino thika rudi hwaini wathi hau uguo ni ukuona andu ra mena ngariria njega muno ni atumia good so ithuothe ni kiituheana itio ithuothe ni tuiganane na ithuothe tuheane itio kuringana na uria ifati na kuringana na community tha ici ri tita tene hindi ria mutumia arazimisha gukuhika kundu kuna tha ici mutumia ena rights ciake cia kuigana mutwara hwaini akaroka gucuka kiro ai ona we kwirania mami ndukangue wana ndi kuhikira ucio true ndeudi andu ni maheane itio kuringana na ona itio hindi ria wamuhe gitio ri na ni ukuheo gitio tondu gitio gitiheanagwo ngugi gitio ni kurihirwo kirihagirwo thogora it is earned you pay ni kugura gitio mundurume ogure gitio kuma kwi mutumia waku nake mutumia agure gitio kuma kuri we riu ri tugeithie mwirori hara mwirori twaraku nigetha kumenye then twambiririe hau yes mwiroreri nie njitagwo Joseph Maige ngikaraga guku na ile wa migweta ki Joseph M riu niwe yo Maige ukamitwa macio meri nduri na ria gatatu ndire na ria gatatu ndiekeire ria gatatu na riu kibandikiro iga gibandi giakwa githoma meri okay Joseph Maige okay riu ri kwanyu ni kugicagi njiarirwo mwena wa Naikuru kuria mami aumite Gacura Gacura njiarirwo Gacura Gacura koragwo mwena uriku
aha wakinya Naikuru town ri oya barabara guthi mairo 6 kinya mairo 6 hena riu hari o kuingirira hena gaciro kuingira o hau mairo 6 ningire hau thiini makum mairo 6 riu njuri atiriri riu nikuo guthomera ndathomera kuo nathari ndaciarwo ndathomera kuo nathari na ndathoma class 1 tamu imwe tamu ya mbere mami ahika tondu hindo ndahikite riu ri nie ngiuka kwimenya ri ndakora mami atahikite riu ka story kau kangiri mami ni ahikite ku Naikuru na akahikio ni muthuri riu umwe ithe wa first born na niwe ni ati ni first born kwanyu murigana ithu gwitu tuli atano riu ri no we ndi wa gatagati wi wa kaigana ndi wa gatagati wa gatatu no riu ri first we na first born muri a baba umwe muri atatu nie na first born tuli a baba umwe na ke second born ri aga no atukanirwo he ndatukanirwo hau ndatukanirwo tondu menya we wi wa gatatu na kwi na first born na second born na third born na riu nie wa third born we na first born muri a baba umwe second born ri ni wa baba ungi na ciana ici ingi igiri gasore kau karaingira no guo niki riu reke nguhe story kuma kiambiriria mami ri ahikiri o ku Naikuru ikuria kireretwo makigia first born magitigana mami agioka Nairobi guka guthukuma tondu riu ri gicagi I think wagia mwana okamba okaingatwo riu hindi ri agioka Nairobi guthukuma oka magicamania na muthuri ungi akigia riu akeri riu ri oka agigia gakeri na akihika mwena wa Karau athika raundo ni hindi no riu agia mwana agikuruka enanda ya second born aikuruka kuo ri I think ni magithire magikorogana no yo tondu ri nake ni akihikite ni akihikanitie no riu magatigana uguo ni cio njigire cioka kuhonania riu hindi no moka haha ri hindi amakihonania ri o mundu hindi rio kiria onda giake kiahona ri magikania iguru mahona mundu acoka kuria imite magikania iguru mami agicoka Naikuru acoka Naikuru kana u second born good no ni atigite first born kure Naikuru riu acoka ri aikaikara ri ni egucokana na muthuri uriku uria wake wa mbere good na niho waciarirwo riu hau nani ngiciarirwo ho after guciarirwo hau ri gugiuka ngui ningi ho guku o muci uyu uri guku ni ndaciarirwo wake makikorogana na o hindi yo riu ni ngiuka kwimenya ri day class 1 ri mamu anyu ari single riu ndognire athuri hau niho picture ya ndirikanaga ni athuri aguka na baba mokire kumugira baba wa uria wa second born niyo moka kumugira riu ni gucoka thigwa second born acoka kuria riu ni ngide first day class 1 first term ri niguo twa mami ahika officially Karau kwi muthuri ni twathie Karau twira ciara cigara ithatu good no twathi kuria riu third born fourth born agiciarwo na fifth born uguo ni atiriri kurigana na understand riri haya second born na third born na fifth born ni ithio mwe second born na fourth born na fifth ni ithio mwe haya na ke first born na third born ni ithio mwe okay ni ndira na niwe mukuiga story kau kane riu ri ni ri nona mundu agikura ri I think aciari a tene ri makurera makuhithite uhoro uyu wa baba wanyu ni ng'ania I think kuringana na meciria mao ri no ria inie ngiciragiria ri makuhitha niguo ndukone ta mamu wanyu ari mwaganu igugikuria na njira iria arona yagirire no ugikura ri ni ugukura we ukigwa tubununu ng'ania ti baba wanyu ng'ania ti baba wanyu after the treat iria ukuheo ni baba uyu ri ni ukwanjia kumenya uti baba na nona nie haria ndoka kwimenyera ri ni haria ndoka kuona baba akigira makigira mami na athuri uguo nani ndo ndoka ngifigara out kiona mundu ti baba alafu fourth born ri na second born ri othe ni iro tondu baba uyu ri ni muiru no nie na first born ithuothe ni eru tondu baba ni mweru yes riu ri ni nguka bado ngikuraga ri ndoka tondu kiri mundu mugima na uramenya maundu no ndathi ngikuraga ni uguthoma ni nguthoma wega tondu ndagithikara uri ndathi kundu ka cukuru etagwo Mugathika nikuo ndaingira bado class 1 o kuria ngiuma kuria ndiuma ndi class 1 no ndaka gukundainderea na class 1 yakwa ni ukurikia nguthoma nginya class 4 niki aciarire makiona reke tuthame magithamira kundu gwitagwo Samburu County
marĩ taũni Thamburu rĩu ndathi kũrĩa ndĩ class 4 nĩkuo twathamĩra Thamburu ndathiĩ rĩ rĩu tikuo ngũgĩthomera kuma class 4 cukuru ĩtagwo Roikathi ndathomera kuma kuo nginya kuma class 4 nginya ndarĩkia 8 koguo gũtirĩ kwaria Gĩkũyũ koguo gũtirĩ Gĩkũyũ kũrĩa ti Gĩthamburu Gĩturũkana tondũ Thamburu Turũkana tondũ ndĩmarire taũni rĩ rĩu kabira ciothe nĩ itukanĩte cukuru-inĩ ĩrĩkũ ĩno rĩu haha ndanjia gũkĩmenya Gĩthwaĩri Gĩthamburu kĩmwe kĩgũhoya maĩ rĩu ndanjia gũkĩmenya ndĩ kũu ndagĩthoma ndarĩkia class 8 ndathiĩ secondary ngũka haha Marmanet o haha Nyahururu I think nĩ ho Marmanet ndathiĩ Marmanet ndikũgweta cukuru ĩyo na rĩu hau tiho the reason area tũgĩũkĩte njũria atĩrĩrĩ kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ wathiĩ kũrĩa Marmanet wathiĩ gũthomera secondary school is it a boarding school yes it is a boarding school rĩu kũu boarding school rĩ njiguaga nĩ kũrĩ monetization muno hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwarĩ na monetization I think thaa ici nĩ gĩthiĩte kĩnyihaga no hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na monetization ya igũrũ no rĩu rĩ niĩ ngĩingĩra kuo rĩ mũndũ twathoma nake kũrĩa primary rĩ tondũ ndarũgamĩrĩire mũgũnda kuma ndĩ class 6 nginya 8 mũndũ ũrĩa warĩ mbere yakwa rĩ ndamũkora gũkũ Marmanet ũguo ndakora ndĩna bathabiga gũkũ ũguo niĩ ndikũmburwo we wĩna rĩrĩ wĩna mũndũ ũrakũgitĩra ndĩna shield haha wani mburu gũgĩthiĩ kwĩra ng'ania form kĩ hĩndĩ ĩyo ndamũkora form 3 nĩ mũndũ very strong arabu Thamburu rĩ icithomaga ci mũndũ wĩigana kĩrimũ mũndũ mũnene biũ ũguo na ngĩthi kũrĩa rĩ ndakora nĩ mũndũ mũnene ũguo niĩ rĩ ndĩna security ya kũigana yes rĩu njũrie kũu rĩ kwĩna mawaganu marathiĩ na mbere kũu kwĩna mawaganu maingĩ mũno na boarding school hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ĩrĩ waganu ũcio wa hũra ũmwe yes we ũgĩthi kũu nĩ woiguĩte ndeto icio nĩ ndaciguĩte tondũ no rĩu rĩ ti ũrĩa tene aciari matingĩakwĩrire this is the spade tene matieraga mũndũ ona horo wĩgiĩ sexuality mũciari ndaragi na mwana niĩ mami ndarĩ anjarĩrie horo wa sexuality na ciana igĩkũra tene rĩ aciari matiaragia ma na hau niho thĩna ũrokĩra ngũgĩ aciari matirera ciana ma mwana arakũra na kĩrĩu thaa ici ngũgĩ rĩ aciari thaa ici mararĩra tondũ nĩ monire generation ĩno nĩ thũkire no rĩu rĩ niĩ ngoria mũciari atĩrĩrĩ mwana ũcio ũrarĩra rĩ nĩ wamwĩrĩte ma rĩu njũria atĩrĩrĩ we rĩ wakinya kũu thukuru rĩ na nĩ waiguaga kwĩna gayism kũu rĩ nĩ wambĩrĩirie kuona tũmaũndũ fiche kũu njoke harĩa niĩ rĩ ndereirwo kanitha-inĩ ũguo rĩ ndĩ kanitha rĩ ndĩanjia kũigua tũũndũ tũtũ na ndacogothetwo nĩ mũndũ wa kanitha arĩ mũhunjia kaira nyingĩre rĩu secondary ũguo na ngĩthi secondary rĩ ndĩna hint ya ũndũ ũyũ atĩ no gũthiĩ yes rĩu ngĩingĩra gũkũ rĩ but nona ndirĩ no very completely niĩ nĩ tondũ ndacogothirwo arabu ngĩona intention cia mũndũ tondũ rĩu niĩ ndeto iria bikũnjĩra rĩ ici nĩ ndeto iria njĩraga mũhiki ũguo ndanjia kũgĩa nĩ aragwĩta babe ni mũndũ ũkũni taxi nginya njĩrage hi hani ngarigwo we nĩkĩ kubafu gwĩka mũgũrũki arabu rĩu rĩ tondũ niĩ ndanjĩtie kũruta wĩra ndĩrĩ o mũnini ũguo ndanjĩtie kwendia maĩ na tukutuku no hĩndĩ ĩyo ndĩagĩthi ndĩtekanga gũthiĩ gũteithia mũndũ ũyũ kũruta hĩndĩ ĩyo rĩu twathire kwa mũhunjia ũyũ rĩ arathiĩ ũkaigua ndeto iria bikũnjĩra rĩ rĩu ndanjia nĩ mũtungatĩri mũnene na rĩu tũkũmenyana nake kũ twamenyana nake kanitha-inĩ tondũ ndĩ mũnene wa kanitha wĩ mũyuthi na nĩ mũtungatĩri no rĩu rĩ ha rĩu tiho ndakĩ raise eyebrows ndanjia kũmenya atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ wĩkuo ũguo na ngĩthi secondary rĩ nĩ ndathi ndĩna hint ũndũ ũyũ wĩkuo ũguo na hakiri-inĩ ciakwa mũtungatĩri nĩ ũracea mũndũ nĩ ũrera arakwĩra ndingĩrire mũndũ ũkwĩra ũ you are right I agree ũkwĩra arabu rĩu rĩ that time rĩ then ũngĩra mũndũ atĩa ũngĩmũhingũkĩra atĩa by that time nona ningĩ ũtarĩ na ũgĩ rĩ ũgĩ nĩ ũtheri ũtarĩ na ũmenyo ũcio rĩ yes ũtarĩ na ũmenyo ũcio rĩ ona ũkwanjia mũciari waku ha na niĩ njugaga atĩrĩrĩ mũciari tuĩka mũrata wa mwana waku tiga gũtuĩka mũciari don't just be a parent be a friend tondũ mami okorwo arĩ mũrata kana baba arĩ mũrata rĩ nĩngĩamũikaithia ndĩmwĩhe mami hena ng'ani ũranjogora na aranjĩra nona nĩ ekuma hau na amũkore amwĩre no this is stupid ndikwenda no rĩu okorwo ndirĩ na mũrata rĩ ngũthi kwĩra ũ ũguo ĩkũbindingire I'm fighting my battle alone rĩu nginya ngĩthi secondary rĩu no rĩu rĩ ndehera na mũndũ ũyũ nginya ngĩtiga gũtwara etia maĩ rĩ niĩ ti nĩ ngũthiĩ kuo mũtungatĩri ũyũ yes etia maĩ niĩ ti nĩ ngũthiĩ kuo tondũ ndienda handũ tũgũkorwo nake ka handũ tũkwaranĩria nake
niki tondu ni undu uyu ri ni ndereirwo kanitha-ini uguo hindi iria ndiraigua babundithio magithi na mbere ri so this is uncouth to me. Okay, riu ugithie secondary ndathie secondary form 1 o tamu ino ya mbere ri niguo ngwambia riu kuona maundu maya tondu boarding schools ri oko ni uthiite boarding school ri ni kundu ona nginya mugithamba ri ti undu mwihithanagira ona kiria boarding school teo ri ona gutiari mirango ya bafu no rubaũ rwĩkĩtwo haha nginya ona ũgĩthamba nĩ mũrona na inyuothe ũguo nĩ kĩndũ gĩtarĩ closed ti ũndũ mũhithĩrĩre ũguo that promoted that thing under the highest. Njũria atĩrĩrĩ rĩu we nĩ maũndũ marĩkũ wonire magĩkũmakia? Niĩ rĩ wa mbere rĩ gwĩthamba handũ mũrona nĩ inyuothe rĩ niĩ nĩ byanjibjirie nyambie gwĩthamba ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe mambithie gũkoma tondũ nĩ ũndũ ndũmenyerete ũguo ndimenyerete ithuĩ twĩ mũndũ kũhitha njaga ĩni njaga yaku it's your private nona no rĩu okwo rĩ it's public mũndũ yothe wethi wĩthambe ona mũrathi gwĩthamba kĩraĩ kĩmwe mũrĩ erĩ atatũ tamu ĩyo ya mbere nĩguo ndambirie kuona mĩtugo ĩno na rĩu rĩ nĩ tũndũ tũrĩkũ tũwĩ ũrona hĩndĩ ĩyo? Aya nona gwĩthamba gũkũ kũmwe arabu rĩu rĩ domu cikoragwo kuri domu ya form 1 form 2 ndanjia guthi domu ya form 3 ni undu wa uyu tondu ni security yakwa na hindi ria ndiraga kindu ri thia kurie tondu na mami ndari no hotire ni bithi ndarihagirwo ni my aunt wari US ni orandihira riu ri hari maundu mamwe mami atakuhota kuhe ta dictionary ndiriona calculator na tundu tuyu tungiri ndingitinda kuhurira mami tondu ndamenya onake ndari uguo ko nie ni go sponsor ndira sponsor ona mami ndari uguo ndingiti ona ndingihota kumuhurira thimu uguo na nginya mbia cia pocket money ndingitinda ngimuhurira uguo guku kwaga gwakwa ri nikuo kwanyingĩrie mutego-ini wa gwĩtĩkia mũndũ to the point riu wonire atĩa wathi kuu form 3 kuu tiko riu uragikora nginya riu ti undu munene kurio tondu ni undu mamenyerete ni marakicana kana niki mareka gukoma nginya gitanda kimwe nona itanda ri tikoragwo ci ciandeka kiguri kia thi na kia iguru nie ni nguma kia iguru thi ngomena uyu haha thi no riu ri tondu form 1 tutioy maundu maya ri nie hindi no ndirathi guku ri niguo ndiramakora no riu ri ni yanjia gukura nginya form 1 kuria tondu na riu andu othe ni mambi kumenyerana tondu hindi no muoka muri ageni ri kahe thina warume gukomoriri umwe hari na thina hindi yo ri nie hakwa ri yari na thina tondu ni undu itari ndona we na brother ciaku mutimite mukomete itanda kimwe ithuĩ tutiganĩte na mĩaka mĩingĩ. Okay, rĩu ũndũ ũcio no ambia ũkũgia. Nĩ ndambia kuona atĩrĩrĩ, arabu rĩu rĩ harĩ ũrĩa ũkuona nginya behavior ya andũ mena maũndũ sexy ũrona. Yini then that time mũrathi mũnyitanĩte moko atĩa? Arũme kwa arũme. Mũrathi mũnyitanĩte moko atĩa? Arabu rĩu rĩ nĩ ũgũcemania nginya kwa mwarĩrie waku ngũgĩ nĩ ũkũnjĩra wĩ mũthemba ũũ. Tondu tugaga atiriri ndingimenya uria ureciria nginya nyone uria kwact niguo ngumenya ngugi ugwiciragia gwika uu nie kuoya guoko guku iguru ri ndungimenya uria ndireciria nginya ndikuoya iguru nginya nyone action ino ndona weka ri it is telling me more about you uguo nginya miario yaku nikio wigua ngugi hari mundu ngihingura kanwa ario uguo nginya mwi mucamanio umenye yo ni ng'ombe ya mundu yes tondu hari mucamanio nikio kwiragwo wathi handu tambokire wambe uthikiriria ciengira mekwaria ground uri hana uthikiriria uria kurathi ni ukumenya atiriri nguruta point ino kaneno no ungithikiriria mundu ni ukumenya mundu uyu ahana atia riu we wonirie atia riu miario yao ni iranjira atiriri hari mundu uracemani nake and then ri mundu uyu thire ndamwitikia muno ri ni thire nginya ngamuhoya calculator keke no niguo maundu ma moke mekeke completely ri nie nguthie ndamuhoya calculator ri ngathie nako nginya tondu toingatirwo ni mwarimu enda ni mtafute calculator ngithie form 3 okure mundu uri amenyerete he calculator anengera ri ni ndathire nayo na riu ri tondu ndananjira njokie tha icio uguo no anga ndari na bata nayo ri nie ngithie nginya nayo ekumigira tha igiri utuko eguka ndomu aje sunilete calculator na tondu ni ngumiheanite ri ni tuguteithanitie ri ndamwire wacha nikulete dom niguo ndimirute box riu ndamuhenie ndambira kumiruta box no ndathi kugira kuri mundu uria nguhete riu ngithie ngimioya ngithie ngimukora ndomu yao ndamunengera ri na ningire hakwa ri njuge nie ndari ona ni ndemo youth and I was in teenage what is teenage ni miaka ĩrĩa mundu urenda ku explore ona ni maundu ma ndirona ri ingĩenda kumemenya muno
nona hende yo ri ni ndathire ona ntwambitie gukoma ndumu yo ndathiaga koma ndumu yao no ri hende no ri anjira ciukujula ni ona ni ngwiciriria undu munene to ndie ndamwiciriria na mitugo eno ri ona ni ukuigwa muno agikonde mundu ucio no ngugi psychologist maugaga atiriri ungikaigwa mundu urakonde mundu muno mundu ucio ni victim yo undu ucio ageria ku prove tie no niguo arenda kuhura undu uyu amuonie tie ndakoragwo thiini uguo hindi no ri nie riu thaicio ndie na ugi ucio no menyo ucio ngiana agikonde mundu ucio tondu twathitiginya tukari nake ngona ni twakonde mundu ucio ona uyu ndakiriho no twathire muthenya ucio twakoma ri nguo ekwambinginya kunjira maundu macio nyendaga egukwira ati egukwira ni ngwendaga nie ri ehe nguge nie ni ngwendaga na riu ri ni uria riu ri andu aya nginyonaga no riu ri nie ni ngwendaga ukwenda atia ngimwira ehe nie riu ri nie gutiri undu tungika nawe to nie ndi wa kanitha na nie gutiri undu ona tutingiendana nawe ndamba twamba gutigithukana urata wakwa no hindi no ndaikaikara ri ni ndanji kwaga indo tondu ni ambia kunyima kiria ndirabataraga ri ndirona ringi supply iri uramenyerete ri ni athira na nikio tukuranagia atiriri kihumo kia mawaganu mothe ri niki kihumo kia mawaganu mothe ri niki reke nguthomere ibuku ri haha thomera Jakubu 3:16 Jakubu 3:16 ikauga atiriri handu hothe haria hakoragwo na uiru na kwiyenda noho hakoragwo na ngui na mawaganu mothe handu cokera ringi handu hothe haria hakoragwo na uiru na kwiyenda noho hakoragwo na ngui na mawaganu mothe wiru na kwiyenda niho hakoragwo na mawaganu mothe uguo kihumo kia every evil niki ngore ni wiyendete weyenda uguo gucommit ni wona kaundu tuge ni wona ngugi ndi na thimu ino na wona wendu ri ni weyenda mwena waku uguo na no unjuragithie woe thimu yakwa nigetha thimu ino tondu no agia na wiru ria mbere na weyenda we mwenyewe uguo gutiri undu utangika niguo wone kiria kingiki you are right I agree yes nona uguo ri haha ri nie tondu ndaga supply no ndironaga ri gweka atia nake uyu ri no nginya ri oya advantage tondu ni mundu nake uria yenda nona arenda riri aiganie maundu maria arenda kuma kuri nie nake ri ambe ahunie na kiria ndirenda na ndimuhunie na kiria arenda it should be ko ri ku atiriri na ni wega mundu wothe akorwa ki understand haha ri andu ingi muno mamba kuiga interest ciao mbere ya maundu maria mangi mothe na mundu wothe ni abatie kwiyuria atiriri thiini wa undu ucio ndireka ri interest ciakwa ni mwenyewe ri ni iriku ta tu thiini wa show ino nie ngugi wa karanja ri interest ciakwa ri na ciakwa nie ndita mundu uyu ndoka muheani wa uhoro ri ni riku ndeiguire ni JJ uraririo arauga atiriri ati kindu kia mundurume kihana ta kia ngoma gutire hindi ukaria kia mundurume giatu gutire mundurume hena indo cia buri gutire tondu anona agikuigira mbembe uguo akoragwa gutaimite uguo akwiroragera ta movie uguo action ye no reko atwaranite nawe uguo na mundu bine akoragwa atiri oya atiri agwikira ogwiko ni mundu akocoreire graph akamenya nguguikiria 10 kavieta kabati yo nguguthire haria again kiria arenda gwathire ata in your case riu nie ndekorire ntwendanie nake ni ugwitikira ndekorire ni njitikirire na tukiendana nake how will that happen riu ri mwendana ri you know tuhoyo horo some of me ni mundu tani they very new in those to ni gika andu host na ngamoria they are new things true na ni ngwire atiriri wetikira ri mugutwika lovers tugutwika lovers but on some few conditions. Which are these conditions? The conditions were gutiri undu tugeka nawe murakendana niki nie ri ni twendane nawe o wigua wina mundurume uri orenda but gutiri hindi tugakomania nawe niguo mwiranire nie niguo ndamwirire okay that are my conditions no direko uniki ndiaringiririo niki because of the supply area ndirabatara tona wakwari ona ni ndakiyenda o Biblia haha yauga kihumo kia mawaganu mothe niki kwiyenda nie ni ndenda supply no ndirona ri ndikahwe na niguo ndikahwe ri I must accomplish
interest ciake njike waganu nigetha ndeithike niguo ndeithike na tondu mami ndari na kiria ndirabatara ri ngwika atia riu guguthia atia riu twendana ri tukura tamu ya mbere. Are you hugging? Yes, very good. Are you kissing? No. Just hugging. Yeah. Na niki tondu ndathire mwe ngakoma ndumu yao tugukoma tunyitanite and whatever. Nona no riu ri tamu ya keri ri ni guguka uthukire before ukinyite hau ri hindi nyu murakoma munyitanite kwina andu angi me kuu iye ni undu uyu atakiri mugeni kwina andu marakisia na mukirona iye ni ona mageka mitugo eno ingi yothe kuu gutiri yani gutiri undu utarekeka ndumu-ini to ti undu mugeni kuku cukuru-ini ino na nikio itarenda kumitanja na riu ri nginya we ukona gatari wo tareka uria kuri arafu ri areke ngwire nona we mo youth mundu twamba kugio ni kindu kimwe peripheral pillars andu aria matuthiungukiirie arume tugiagwo ni riri ngugi ndona best yakwa ri aingira na Mercedes ngugi aingira na Mercedes nie ndokanaga Toyota Corolla ni njigua guilt muno na andu aya angi makiaririria manzi na machine yo yakwa ri nona na to arume ri mostly tuikaga tukira we auna demu nasikia aje we ni fala nona that peripheral ya andu aria maguthiungukite ri kiria kirenderia hau niki na kwira gwatiri nikio kwira gwati atetathiania na billionaire ri na ni ugatuika umwe ungiikarania na andu aganu na no ugatuika mwaganu and it's very true gutiri hindi ungirisha tiga okorirwo wina ugi riu kesi no gugucoka guthia atia riu tam 2 riu nitwathie twinuka twacoka tam 2 ri niho tuguka yari I think wiki ya keri akenjira ihi riu ri nie ni ngurenga maundu maya nguheaga to gutiri undu turateithania na to ninyonete mwendu ungi ri all the same form 1 ri tutigitigane ngugi ngwika atia na ndie na kiria ndirabatara na arafu o haha ri nie ni ndirona atiriri ndiona nginya nio makire ngoro yako irahura riu ri no tondu ndirabatara nginya kiria ndirona hari uyu ri na tondu ndirakiaga guku kungi ri ngwika atia ndekorire ntwakomania nake riu niwe ugukoma nawe kana we niwe ugukoma nake I'm innocent in these things umenyo radi una kirimo kihoro uyu ni ngwere tutaririe you know what will happen. Okay, gukomania twakomanirie nie nake my question still remain ni atiriri we no ukoma nawe ri na thuthai nawe ni ukoma nake yes twakomania ithweri riu ni mwambere will you kiss yes niguo mukomania na mundu to nginya mukoma mwina romance na we ndũigua ũndũ ũcio gĩkũgia niĩ ona ngĩka ũũ rĩ ngwaga niĩ nĩ ngũigua ta ndĩ guilt but ndĩyũria atĩrĩrĩ ndĩaga gwĩka ũũ na aya angĩ nĩguo mekaga ũguo ti ũndũ mũgeni ona harĩ aya angĩ ũguo niĩ ndĩreona ndĩ odd out hĩndĩ itareka ũũ harĩa tugire atĩrĩrĩ mwendo gĩtũmi kĩa rĩrĩ waganu nĩkĩ nĩ ndĩreyenda na ndĩrabatara kĩrĩa arabu rĩ arume twĩyũragia atĩrĩrĩ ndĩaga gwĩka ũũ nĩkĩ riu njũria atĩrĩrĩ mutumia yũragia atĩrĩrĩ gwĩka ũũ nĩkĩ no mũndũ arũme atĩrĩrĩ ndĩraga gwĩka ũũ no atumia moragia ndĩreka ũũ nĩkĩ. That's the difference. Yes, tondũ mũndũrũme rĩ ti raithi ambe arore interest ya mũndũ ũrĩa ũngĩ we ona ũgĩteng'erania na mũhiki rĩ ona ũngĩmũhoya mũhiki rĩ akũragia ũnjĩkĩire kĩ nĩ ũrĩhĩire ciana bithi nĩ wĩkĩtĩrĩte ngari yakwa maguta nake mũndũ ũmĩoragia ndĩraga gwĩka ũũ nĩkĩ ona gwĩka thaa cigana. That's the difference. Yes, rĩu rĩ hau niĩ nĩho ndekorire na rĩu sometimes anga nĩ wega kũmenya rĩrĩ nĩ wega kũmenya the difference ũtakũ understand mũndũrũme eciragia ta na mũtumia eciragia atĩa. Rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩarĩ rita rĩaku rĩa mbere nĩ rĩa mbere na hĩndĩ ĩno ndeka gĩko gĩkĩ rĩ nĩ ndaigua ndĩ very guilty nao aya angĩ matirĩ na thĩna na ũhoro ũcio matirĩ na thĩna ona we nĩ marona atĩrĩrĩ we nĩwe kĩrimũ ona ukimũria rĩ Ngai we ulijipataje kwa hii nini? Mimi nakwambia nilikuwa tu na hizi feelings kutoka kitambo, nilikuja tu kuanzia hapa na reke ngwire ngugi ciana citu nĩ ithũkĩte niĩ nĩ thia tukariria ciana niona muthenya ũngĩ turaragia nawe rĩ nĩguo ngĩkwĩra kana nĩ ngũka ndarĩ na gũkũ Nyĩrĩ
tuthia kwariria ciana na ta hindi no ciana irahingite ri ndiakoretwo ndi very busy ugetwo ni muciari toka waririo uyu tondu ciana ni ithukire ngugi aciari ni mararira ciana ciao ni mwana ni akinyire mwisho complete ni urona mwana uyu ndangiagira kumana na haha mwana ni athukire piu ugwika atia riu ri gwacokire gugithia atia ni hindi tondu ndaigua ndi guilt muno ri da fikire ndi murwaru ngithie thibitari ndathi thibitari ri nda fake murimu uyu niguo nginya heo livu nyinuke no ni kwaremire tamtu hindi no twahinga ri niguo ndainuka tondu ntwambire tukihitania na mundu uyu ndamwirire ni ndakwirite ni undu uyu tutigeka na tondu ndekora ri reke ni horo wakwa nawe uthire mutikugwatania mirimu mukuthira CD kana ndu mugwika atia mukuthira CD ciume ku cukuru CD ngogi kuma ku cukuru riu ri hindi yo twari ito ndina ciuria cia ukuria riu herugano riu ndina ciuria cia ukuria riu herugano riu heru thikiriirie riu ri nitwahitania na mundu uyu gitumi niki tondu nie ndaigua ndi very guilt ni undu uyu ndeka ngimwira nie riu ri kumania na umuthi tigananie riu ri nda break supply ino irahea kiria giothe ndirabatara riu ndambia gwitagia mami kiria giothe ndirabatara oko ni igana oko ni bia ciake oko ni bia ciake ni mami ndiretia na tondu twahitania nake ri uguo nie ri yambindie nyambie kurirai na andu aya angi ndeithia na giki no at the end ri tamu yo ni yathirire ngiinuka na ndainuka ngira mami ni ndigucoka cukuru iyo tondu bado no turacemania na mundu uyu na bado no aranyenda nie kumania na hau ngira mami ni cukuru iyo ndigucoka ringi na riu ri ngugi gutiri undu ingiahotire ku explainira mami na ndingihota ku explainira baba na tondu ti biological father ri ona ingianjia kumu explainira nie riu ona ndiamerire gitumi nie ndamerire cukuru iyo ndigucoka na uria wakiri hafithi ri ni uria wi US mami no yamuhurire kimera hi Jose uga ndekwenda cukuru iyo uria nake akirakara kiuga ndekuriha fithi ingi tondu yakirihite nginya term 3 nie ngiuga ndigucoka cukuru iyo na hau niho to ndatigire cukuru ngiikara mucie tamu ya gatatu ino tamu ingino ya gatatu yothe tondu baba njigie nie ndiakurihira cukuru iyo yothe nduratwarirwo cukuru nene urarega ndiakurihira no dramera the reason is what ungimera we explain atia ungi explain na muciari ucio atia nie ndaremirwo nginya uria ingi explain ya ona mami ndiokire kumwira muthenya ungi ndiokire kumwira muthenya ungi hindi ria ndekire first interview tondu maundu maya ari ngugiri nie njugi atiriri o bibilia no yo yugaga atiriri ati undu uria wari kuo niguo wikuo no gutura wikuo na ni Ngai utumaga maundu macio makorwo mekuo nigetha eke atia Ngai uyu nguthomere yo bibilia yo haha Biblia kuga atiriri nie tondu njuragia andu ciuria nie handire na ciuria ni utuhe uhoro Koheretho 3:15 ekauga atiriri ati undu o wothe wikagwo wikuo kana ugakorwo kuo ri wanakorwo kuo hindi ingi Ngai ni atumaga undu ucio wikike maita maingi ni undu uriku undu o wothe good maundu maya mekuo ngugi ona ithuĩ tũngĩrega rĩ rĩu gũgũcoka gũthii atĩa rĩu nĩ ũgũcoka ũhoro ũcio nĩ ũkũtwarithi na mbere ehe niĩ ndaiguire ndĩ very guilt na niĩ rĩu rĩ ndereirwo kanitha-inĩ mami nĩ wa kanitha mũno na ndereirwo kanitha-inĩ ũguo ndaiguire ndĩ very guilt haha ũguo ona ta keherio ũguo thank you nĩ ndaiguire ndĩ very guilt na ndingĩahotire kwenderea na ũndũ ũcio nĩ ndaiguire ruo mũno nginya ngoro tondũ nĩ ndoire bundithĩtio na niĩ nĩ njũĩ ũma ũndũ ũcio nĩ watũmire ũtuĩke wĩigue wĩ guilty mũno nĩ ndaiguire tondũ ona mami mũthenya mami angiuga rĩ harĩ hĩndĩ ndakinyire ngĩigua nĩ ndethũra makĩria ndakinyĩte handũ nginya ingĩruta muoyo no rĩu kũrĩa watiga makĩribũra na kũrĩa kũrĩa wĩra ndo ũrathiĩ na mbere wĩra wa ta ũrĩa njiguaga wĩra wa moko manyu njũria atĩrĩrĩ kũrĩa andũ no kũinamania wega mũno ndiũĩ kana nĩ yagĩthirire tondũ nĩ mekwaga kana maguta kana gũgũthiĩ atĩa matikĩrĩ na indo ciao o mũndũ ũrĩa ebangĩte o mũndũ kũringana na ũrĩa ebangĩte tondũ megwĩbanga na andũ
o mundu riu ri mundu menyerete undu ngugiri ni ekumenya uria gwibanga to ni ekuma mucie na maguta make ni ekuma mucie na indo cia matharaita make ndigwire mukiariria matharaita ni ekuma na matharaita make okuri ariuma namo na riu njurie tondu ithuĩ angĩtuonanaga kĩmwĩrĩ hindi tũmũnagi rĩ acio nĩ mekũmũni nĩ ũkũigua makiugĩrĩria wega muno tuyoro rwendo wĩna guo yes ni ũkũigua makĩmũni wega muno tondu na ndirario ngĩkonde mũndũ but ngwaria atĩrĩrĩ tondu I think nĩ feelings ciao tondu arĩrĩ I think niĩ ndingĩthũra mũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa endete. It's their choice. It is your choice, do whatever you do. Ondo kindu kiria kia ndura ni riri ofata ona biblia yuga ati ndukarie kindu oko nduri ya ngurwe ri ndibatie guka kumirira haha oko tondu ni gukuiria ngoro no ndinerwo ndikarie fata ni ndikarire mbere yaku tondu iraguthukira undu ucio ti moro mbere ya Ngai ni moro mbere ya Ngai. That's it. No riu ri ngugi thaici ri biblia yuga atia undu ucio ni wari kuo wekuo no gakorwo kuo niguo maundu ma mekuo ni kuga atiriri okorwo wekuo ri we ni we ukumenya uri okwigita namo we ni we ikare uria we ukwenda riu ri na tondu Ngai ni otuma makorwo kuo ri tondu biblia yuga atiriri Ngai ni otuigagira magerio mothe we korwo guire ri we ni we wekuo ni Ngai uratugira kana ni ngoma kana biblia yuga biblia yuga atia ati Ngai ni otuma maundu ma makorwo mekuo na Ngai ni atuma mekike. Haya riu gucoka guthie uri we ni waigure ni wemena riu ri ni ndaigua ndemena na nginya ndakinyire handu ngĩigua ta ingĩruta muoyo no ndathire na tondu nie ndi mwaria na mami no riu ri hari maundu mamwe tangĩkĩmwĩra ngĩmwĩra nie mami ri I'm not feeling ta ndĩnie afu nona we mwanake wagi marari na no wacoka nona riu ri ndahĩnda ndarua ri nethe ndingĩikarire na mami tutingĩikara nyũmba ĩmwe na mami ta mwanake ni uthi gwĩkomborera no ndi tauni ndambi gwĩkomborera nyũmba mami ndarĩ na ũhoti baba araruta wĩra wa mĩako ũguo ndarĩ na ũhoti wa kũndĩhĩra nyũmba nĩ ni ng'ang'ane ũrĩa ngwĩrĩhĩra nyũmba ĩrĩkũ ũguo rĩ na nona bado hĩndĩ ĩno nginya ndatiga cukuru rĩ ũguo nĩ menye kĩrĩa ngũrĩa menye kĩrĩa ngũnyua kĩrĩa ngwĩhumba tondu hena brother yakwa ũyũ ũngĩ ũbuatĩte nake nĩ hĩndĩ ingĩra form 1 ũguo mami arang'ang'ana na bithi yao yoyo na ndĩna sister yakwa mũnini nake natharĩ no ararĩhĩrwo bithi ũguo rĩ niĩ nĩ ng'ang'ane ta niĩ mwaka term 3 na thidi ikara mucie niguo thie form 3 ri baba agithia akinjethera cukuru day school tonyo ni riu ndagikara mucie muno akinjethera day school etagwo Samburu mixed kuno ko ndathire form 3 na form 3 o term ya mbere na ya keri fithi kiaga gikiuma na ni ona ni marua ndandikire mami tondu ngoingatwo cukuru ngoka ngaikara muno tam hakuhi mweri ngoka ndandiki mami okire akinengera ngiri akinjira ndware cukuru na hindi yo ndari na fee arrears ya 33000 no riu ngiri eno ni hari ahota nie no iro ndoire ngimwandikira ngimera mami ni ndigucoka cukuru reke tung'ang'ane tuthomithia yange nie ni ngethomithia hindi iria ngagia na uhoti na hau niho ndatigire cukuru officially na ngiuma na ngiendelea na mawira makwa ngiruta mawira maingi no riu ri ndaikaikara ri ni ndoka Nairobi no ndoka Nairobi ni kinyambe njoke hau thutha muhunjio uria wanjethaga ndi kaira nyingire na secondary ri ni anjia bado kunginya no na ndacoka marira riu ndi marira every time riu ni ambia kunjogotho ringi ni arenda kunginyira makiria na riu ri nona cukuru eno ndathie day school ri ndi na arata aria twaki make friendship nao makiumira cukuru marangoro tauni hindi yo ndambitie ukua nduthi marangoro tauni eno uguo hena guilt eno ati ithu ne tuthire nginya form 4 we no uri oguku no nduthi urakua nona riu ndi na maruo maya ngiuga ngi make my mind ati ni nguthama marira ri na niguo njuge ni nguthama ri nduthire tondu ndakua bondari ndanjire kugira nguku thoko cia theinie ngarehe marira ri tauni na imwe igoka guku Nairobi riu ri ndanjia gucera Nairobi kurehe nguku ngacikinyia haria stage cigoka haria hetagwo atia Koja heti Koja Machakos bus country bus country bus ndoka ngacitiga riu cikoywo hau ni my cousin okake no riu nona ni ndanjia gutamani Nairobi ndoka niguo ndamwire ni ngukare ngira my cousin tanjethera wira
akĩnjiroka ngwandĩke ni hau nĩngũkomeriria ngĩũka Nairobi mwena wa Utawala ngĩũka ngĩandĩkwo wĩra wa gũ deliver gas tondũ ndakĩũĩ gũtwarithia nduthi ngĩanjia kũ deliver gas Utawala na no ndĩrebundithia gũthondeka thimũ tondũ nĩathondekaga thimũ ndaruta wĩra mĩaka 3 mĩega ndaruta rĩ nona ndapromisete mami nĩngethomithia na tondũ ndeno maũndũ marĩa nĩwatiganire namo ndatiganire namo na ndehereire na gũtirĩ mũhiki mũrendana ngiuma kũrĩa ndarĩ na mũhiki ũmwe no ngiuma Marirare kũrĩa Marirare nĩ ũkwĩra na mũhiki but rĩu arĩ o mũnini no mwĩndũgũ nginya thaa ici ĩndĩ mũrĩ ndũgũ mwĩ kũu tũrĩ ndwĩ Marirare okay rĩu rĩ ndoka Nairobi nĩ ũratamũra arĩ o mũnini ukiuga weterere we maembe nĩmendagwo membe haya gũgũthiĩ atĩa rĩu ũgĩũka Nairobi ndoka Nairobi rĩ ngĩgĩthũkũma mĩaka 3 ndambia kũgĩa mbia na ngũgĩ mũndũ ekĩmwana rĩ ũgũkinyia ta 100 bengi rĩ mbia icio nĩ ikũgiaga mũno ũngĩanjia kũgĩa mbia mũndũ mũnini no ndamwĩre gũcoka cukuru na tondũ ndingĩacokire cukuru rĩ tondũ ndĩrenda kũruta wĩra na ndakorwo ndaingĩra cukuru ya theology ndaingĩra theology ndeka certificate rĩu hĩndĩ ĩno ndĩrenda gũthiĩ gwĩka diploma rĩ ngĩrwo nĩ ndĩrabatarania certificate ya form 4 ndingĩekire diploma itarĩ na certificate ya form 4 ũguo rĩu ndapushwo nĩ certificate ĩno ya form 4 na bado nĩ ndĩrabatara kũrĩkia secondary tondũ ndenda gũ prove my mom atĩ nĩ ngarĩkia secondary na ningĩ ona to my mom mostly arĩa twathoma nao tondũ nĩ marona gĩkĩ nĩ mũndũ akĩrefrĩ meciria ma andũ aingĩ rĩ monaga mũndũ ũtarĩ mũthomu you are a loser rĩu ndenda kũma prove atĩrĩrĩ ona nĩ ndĩkĩtie secondary and my uncles and some people andũ maririe ũru nĩ ũndũ tondũ ndatiga cukuru tondũ ndiga ma explainĩire ndatiga cukuru na ndinamera the reason ya gũtiga cukuru ũguo nao rĩ bado mariona na bitterness nĩ tũkuona kũrĩa gũthiĩ ndegũthiĩ handũ no rĩu rĩ hĩndĩ ĩno ndoka ndambia kũgĩa mbia rĩ ndahota gũcoka cukuru ya Ngumbarũ tondũ ndienda gũcoka cukuru officially nĩkĩ tondũ nĩ go waste time ndirĩhotaga kũruta wĩra ndacoka Ngumbarũ ndĩrĩthiaga mathaa maya merĩ ngũthoma mwaka ũmwe tũgĩthiĩ tũkĩregister kĩgeranio no rĩu rĩ ndathire register Sterling Silver Schools gũkũ Kenya ĩkoragwo hau Utawala cukuru ĩmwe ngĩthiĩ ngĩregister na ngĩka kĩgeranio ndarĩkia na rĩu rĩ no ndĩrateithĩrĩria mam kũrĩhĩra my brother fees and whatever arafu aciari me kũraihu rĩ nawe wĩ Nairobi ngũgĩrĩ mũciari ona atarĩ gũthũkũma ũrathũkũma millions of money tondũ nĩ ũramũteithia kũrĩhĩra your brother na sister yaku na rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa akĩremerwo nĩ nyũmba nĩ ũkũmũikĩria na nĩ ona nĩ wambia gũthera rĩ arona ta ũrathũkũma million rĩu rĩ nĩguo my mom acenjie meciria maya rĩ na niĩ nĩ ndathurĩte my father completely nĩ ciĩko iria njĩkaga ndiendaga kũ explain mwena wake mũno tondũ ndiendaga nake kũmũturithia tondũ akĩrĩ o muoyo but ciĩko iria njĩkaga rĩ no nĩ nda gũtwarithirie wega ndandwarire wega okay nginya ũmũthĩ ũyũ tũtigwithanagia ũguo mũno yes okay no rĩu ndoka rĩ nĩ ndahũrire my mom mũthenya ũmwe o hĩndĩ ĩno ndeka KCSE ngĩhũrĩra my mom ngĩmwĩra atĩrĩ mam ndĩrenda ũthame Marirare ũke Nairobi ndĩna mbia ndĩrakĩona ndĩna mbia nyingĩ mũno 100 nginyĩtie account yakwa ndĩrona ĩrathoma 120k ngĩona ndehe my mom Nairobi my mom oka na kamũtũre ka Utawala ti kahũthũ ngĩmũrehe rĩu ndamũnengeire indo ciakwa ciothe yambindire njoke ta day 0 ndamũnengera rĩ na ngĩmũigĩra wĩra wa nguo ndakĩmenya mbia nĩ ihũthĩkaga ũguo ndanjia kuona na rĩu rĩ ndikũmũrehe sister yakwa age gũthoma ũguo gũka njethere sister yakwa cukuru aingĩre cukuru naona niĩ na ndakorwo bado ndaita mbia cukuru na mwaka ũyũ ũmwe mami ndamũthondekera nduka rĩngĩ mwĩra ĩno nĩho rĩendagia nguo haha nĩho arĩ kũheaga mbia ciaku cia kũrĩa ciaku cia nyũmba na cia bithi yake ya my sister o 2023 gũgĩtangathwo KWS nĩ maroyana o mũhahe wakwa ngĩthiĩ kũgeria ĩgĩfail 2023 mweri wena rĩ gũgĩtangathwo NYS nĩ royana ngĩthiĩ kũgeria ngĩoywo na rĩu rĩ niĩ ndarĩ na tamaya bado ya kũingĩra thigari and whatever rĩu rĩ niĩ ngĩingĩra NYS ndatigĩra mami na wĩra wake wa nduka ya nguo na tondũ ndiendete my father atigirwo Marirare
my mom uguo keika no rĩu hĩndĩ ĩno ndaingĩra ni step father waku uyu ni step father yes na nĩ njugaga atĩrĩrĩ o harĩa tugire atĩrĩrĩ ũngĩenda gĩtĩo rĩ ta gũra gĩtĩo gĩaku kuma kũrĩ ciana ciaku na njarĩrie athuri me hau muthuri oko nĩ ũkwenda ũgakũra ũkũrũ mwega ta he ciana ciaku gĩtĩo na ta cionie wendo hĩndĩ ĩno cia nini mwana ũcio nĩ arenderea gũ save kaũndũ mũndũ ũcio mwana ũcio niĩ ndingĩriganĩrwo maũndũ baba ekaga mami ndingĩriganĩrwo maũndũ baba anjĩkire rĩu bitterness yo rĩ nĩ arĩ bado thĩinĩ wakwa na ningĩ ndiarĩ bado na ũgĩ ta ũrĩa ndĩ naguo thaa ici atĩ nĩ ngũhota kũmenya maũndũ mamwe na njeherere no gatigana na maũndũ na gatigana namo ĩka ũndũ wĩkarĩrwo thĩ wario story icio tweherere rĩu niĩ ndamũthuire na nderie mami ndũgoke Nairobi na baba ũguo na mami akiuma rĩ niĩ nĩ ndamatigithũkania mena kĩ mena baba ndaingĩra NYS rĩ nona gũtikoragwo na thimũ nĩ training yaku njega ya mĩeri 6 magĩũka pass out rĩ moka na baba niguo ndathie mami kando ngĩmũria kai baba okire Nairobi twacokire marira rĩ atĩ nĩtwacokire marira ngĩmũria atĩ mũgĩcoka marira rĩ nĩkĩ nduka nĩ yaharire nĩ aremirwo kũmanage nduka nĩ yaharire ũguo agĩcoka marira rĩ nginya mena sister yakwa ũguo macoka kũrĩa mũrũme magĩthiĩ magĩkarĩ no rĩu rĩ niĩ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩ trained ũguo maũndũ mamwe ndigũtindania namo ngĩkĩo okorwo nĩguo mwakĩoni yake wega rĩ nĩ sawa na rĩu to tũtigũkĩinũka nao rĩ after pass out rĩ mũndũ mũrĩkagia mũgeko disbursement o mũndũ kũrĩa ũrĩrutagĩra wĩra niĩ ngĩkĩrehwo Nairobi headquarter kamũtũrĩre bado to kahũthũ tondũ NYS mũtirĩhagwo oheagwo 5,000 na ũgacivirwo 600 5,000 mweri ngũgĩ igũgũteithia nake ni mweri mũgima 1,500 mweri mũgima ũheagwo 1,500 1,500 mbia ici ũrĩhagwo gũkũ wĩ State House rĩ tondũ tutite wĩra State House Kenha na gũkũ Parliament mbia iria ũrĩhagwo rĩ tondũ tugeheana example na Kenha twarĩhagwo 37,000 mweri makarenga 31,000 ici nĩcio igakũrĩhĩra bithi tondũ warĩkia NYS kwĩ phase 3 kũrĩ ya training kũrĩ no ya kũrutĩra wĩra thirikari na rĩu yaku ya kothi ĩrĩa ũgacagũra rĩu kothi ĩno ũgacagũra rĩ mbia icio ũrathũkũma rĩ ti ciaku nĩcio igakũrĩhĩra bithi okay nona ũguo na warĩhwo mbia ici rĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũgĩkirĩrĩria tondũ nona nĩ ũgĩthiĩ ũcamanie na MP kũrũria ahe matano rĩu kũrĩ kũ ngũmenyerera na MP amwe ũgacamania nao agakũhe kĩ ũguo ndũrakĩagĩra kanyamũ mũhuko nĩ ũgũkĩhota gũteithia ona mami mena kũu nĩ ũkũmaikĩria kĩndũ but mbia iria ũrarĩhwo officially nĩ 5,000 no ũguo ukona mbia ici bado itingĩgũteithia mostly tondũ rĩu nona ukĩrĩ na maũndũ maku na ningĩ gũkũ kĩrĩ na mũhiki waku yakĩenda gĩtumwo gacuĩ nĩ ũkwenda wĩna mũhiki wa NYS ndikĩenda niĩ ona mũndũ kũu NYS tondũ hĩndĩ ndakiuma kũrĩa training ndoka haha rĩ ndokie ngĩtuo mũnene ndĩarũgamĩrĩra maũndũ mamwe ũguo ndĩna access ya gũcamania na hiki ti ta arũme aya angĩ atĩ me restricted ũguo niĩ tondũ ndikĩrĩ na access nao rĩ no nguona morio kũu na tũgĩkĩenda na ũngĩona ndĩrĩ ona gĩcũhĩ haha mũkũhikania nayo ti kũhikania ũguo office no nĩ ũramĩtuthũra ndikauge atĩ nĩ office arĩ kwĩrwo ũramĩtuthũra ĩni nĩ mũndũ tũrahutania ĩtagwo njemanio nĩ mũndũ okay nĩ mwendwa wakwa okay tondũ onake thaa ici ndarĩkĩtie areka accounting bado arĩ o kũu bado nĩ mũndũ tucamanagia nake ndamũbataranie kũhoya pass okay ũtuthũre njũke ehutie mũrigo ũrĩa rĩu ũgũthiĩ atĩa rĩu rĩ maũndũ reke ndakiuma rĩ nona rĩu wakĩrĩkia kothi rĩ nĩ wakiuma nja nĩ hũrane na mũtũrĩre mami ndarĩ Nairobi atĩ kũndũ angĩnyitĩrĩra ndarĩ wĩra wĩna kũrĩa ũrĩa atĩ mũndũ ũrĩa akiuma college atĩ nĩ ũgĩũka mũciari akũnyitĩrĩre mĩeri 2 nĩ wĩingĩre ũhũrane na mũtũrĩre starting from the starting point nona rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ngũgĩgia ingĩoka thomithĩrio Nairobi arabu njoke thiĩ Thamburu atĩ nĩkuo ndathiĩ gũikara kũu ningĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ nethĩti nderehire Nairobi gũtirĩ ũndũ ingĩtĩkĩra ndĩcokie maharĩra no nginya ngũrĩre Nairobi na ningĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ persistence if you are persistent to something it will work ndingĩkorwo atĩ ngũikara Nairobi thikũ 2 atĩ ndanoga nĩ Nairobi thamĩre Gĩthumo ũgũtũra ũrũraga but persistent ĩno ya kuga atĩ ngũregera Nairobi nginya hĩndĩ ĩrĩa kanjĩtĩkĩra nginya hĩndĩ ya maũndũ makeiga
Uguo niguo ndaumire ngĩũka ngĩgĩthiĩ Gĩthũrai ndauma ũguo harĩ tũbeca tũrĩa mũndũ akĩheagwo wauma NYS nĩ ũheagwo 50 na kũringana na saving yaku saving ĩrĩa ĩkĩtwo ndaheo rĩu tũbia tũrĩa ngũka ndĩnyitĩrĩre natuo na kothi ĩrĩa ndekire rĩ na hĩndĩ ĩno ndĩ NYS no na ndatuĩka mũnene ndanjia nĩ ndĩkĩheo kĩu gĩa gũthiĩ kwarĩria andũ nĩ tũthiaga kwarĩria andũ twathire rĩu niĩ ndambirie gwĩtagwo handũ ũgathiĩ ũkaria ũkona ciaku 10 ũkona ciaku 5 ũgetwo handũ ũgathiĩ ũkona kĩ rĩu niĩ ona kothi yakwa rĩ ndiĩ ndamĩrutithia wĩra wekĩte kothi ĩkũ beauty therapist okay yeah rĩu niĩ ndauma rĩ ndokire kwanjia rĩu mostly ũyũ nĩguo wĩra ndutaga niĩ ndĩagĩra kanua ũgetwo handũ ũguo conference mũgathi mũkaria na mayuthi ũguo na kwaranĩria no rĩu rĩ mostly twaragia na kũrania atĩrĩrĩ ngũgĩ kĩhumo kĩa mawaganu nĩkĩ na mũndũ angĩhota atĩa kwĩruta hau tondũ niĩ no njuge niĩ ndahotire kwĩruta hau mũndũ ũcio wĩ hau thĩinĩ agwĩka atĩa mũndũ wĩ hau angĩhota tondũ ngũgĩreke twĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ ndagũtanjĩra ndakwĩra nĩ mũhunjia wa njethaga na Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ handũ harĩa habatiĩ gũkorwo hena ũma na ũthingu rĩ nĩho harĩ waganu tondũ mũhunjia to angĩrecruit ciana cigana okay nĩguo nginyĩre niĩ rĩ arecruitĩte andũ aigana kana ona thaa ici tondũ no mũhunjia mũnene rĩ arecruitĩte andũ aigana turona mũirĩtu ũyũ wĩna gũkũ Maju agĩtinda akĩarĩrĩria kiuga kanitha kwĩna andũ okorwo nĩ wonete tabarĩra imwe rĩ mũndũ aroka kauga nĩ kanitha ndekorire kanitha-inĩ ndekorire nĩ mũng'ania wa andũ tire mostly maũndũ maya me kanitha-inĩ na no nginya tũhũrane tuge atĩrĩrĩ na tondũ ciana imwe citiaeducatirwo rĩ na imwe ci macukuru-inĩ irathiĩ gwĩkora maũndũ maya rĩ tondũ niĩ okorwo nĩ nderĩtwo ma ndũngĩagũire mĩtego-inĩ ndingĩakorire njugaga atĩrĩrĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ ta onia mwana waku njĩra ĩrĩa ya ma rĩ ona angĩkamiuma no agacoka Biblia ndĩnauga atĩ mũndũ ũyũ ndakauma hena possibility ya gũcemania na njĩra ingĩ no ũma nĩ atĩrĩrĩ okorwo nĩ wamuonirie njĩra ĩrĩa ya ma rĩ no agacoka we wĩta mũciari rĩ nĩ wamuonirie njĩra ĩrĩa ya ma tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ ũgĩ na okay kĩrimũ rĩ gĩthiaga njĩra yake tarĩ nduma nĩ nduma no na Biblia yo ĩgatwĩra atĩ ciana ciakwa ciũragĩra harĩa ha gũtua matua na tondũ okorwo nĩ wamũhete ũgĩ rĩ matua make magakorwo me ma ũgĩ no okorwo akĩmũhete ũgĩ rĩ nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ akora ngũgĩ okorwo ndiũĩ njĩra ya Nairobi rĩ ũnjĩre ũka Nairobi rĩ na ndũnanjĩra ya Nairobi nĩ ĩrĩkũ rĩ ngwĩkora thiĩte Thĩka njikũrũkĩte wega mũno tondũ ndiũĩ thiĩte kũ niĩ thiĩte o ta kĩrimũ no ũngĩhe location rĩ ngũka exactly to the point tondũ nĩ wanjĩra harĩa heha ma nĩ kuga atĩrĩrĩ okorwo mũndũ ũyũ ndũnamwĩra ma rĩ ekwenderea kũra nakĩo Mũgĩkũyũ augire atĩrĩ atĩ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ rĩu hau nĩho tũrokĩra tũgathiĩ macukuru-inĩ tũkamera atĩrĩrĩ haha nĩho ĩno nĩyo njĩra ya ma mathara ma ũndũ ũyũ nĩ ũyũ weka ũũ rĩ these are the effects rĩu rĩ aciari mũramera marĩrie ciana ũhoro wa mama mahiũ ũhoro wa ma tell the truth nĩ ũndĩmera the speed kahĩ karĩa gaku rĩ kairĩtu karĩa gaku rĩ ta kere nĩ kũrĩ wendo wa hũra ũmwe karĩ kanini kangĩgekora mũtego-inĩ ũcio nĩ kakarika na baba nĩ anjĩrĩte na nĩ gagoka tondũ wĩ mũrata ndũrĩ o mũciari rĩ kaka dad hebu imagine njĩri ananichokoza na anataka hivi na hivi no kondo amwĩrĩte rĩ kĩũndũ gĩkĩ onake nĩ ũkũigua very weird gũka gũkwĩra tondũ arona nawe no anga ndũĩ kana we gũka gũkwĩra ngũgĩ ũnyite rũhĩ ũgũthe mwana ũcio tondũ nĩ wanirie mwana waku wĩ bita mwania wĩ mũrata wake mwana ũcio reke ngwĩre ona angĩgacemania na maũndũ marĩkũ ngũgĩ mwana ũcio no agoka gũkwĩra na rĩu hĩndĩ ya mwana ũcio agĩkwĩra rĩ nĩ ũkũmenya this is the solution ngwĩre niĩ ndĩna kahĩ ka my cousin gekorete maũndũ-inĩ macio nyina ndoĩ ithe ndoĩ na ndingiuga no nyina ndoĩ ithe ndoĩ no na ira nĩguo kagacoka cukuru no nginya kahũrire tumerudi shule na gekorire maũndũ-inĩ macio na nomea gekorire gekwanjĩrĩria class K class 6 mwana wa primary school ngũgĩ ciana thaa ici cirathiĩ cukuru ciathiĩ boarding ciake 4 tondũ we wĩ ta mũciari wĩ busy nĩ ũratinda bengi we wĩ wĩra mawĩra maku ĩrabidi to mwana ũyũ nĩ egũtuĩka gĩtango na ndũkwenda ikare mũciĩ rĩ ũkamũtwara boarding kũu wamũtwara rĩ tondũ Biblia yuga atĩrĩrĩ muonie njĩra ĩrĩa ya ma rĩ na angĩkamiuma nĩ agacoka rĩ okorwo ndũnamwĩra ma
no ko ndari na roho wa discernment mwana ucio no akora So mwana bati kumwira atia ta muciari mwire guko ni kuri wendo wa hura omwe no ngigekora hau ri nie ndita mamu wanyu ri gukwira u ni uru. This is the reality. O ni uru na ungigeka u ri ugucamania na maya mundu mwarimu wa mbere ri hari ni mamu wanyu no ngikwira ma undu ucio nduriganagira no tha ici ri urenda kurunga muti hindi ri onenehire mundu ucio ni hinya kumucokia na nikio turagia na hard time urathi kwariria mundu na arakuona ta wikirimu arigori sasa ni nini unaniambia niki uranjira no mundu ucio ngimwira ta thari yo teneri mundu ucio ndangikora hau thini yes aciari mambie kurera ciana na njirere riu ti ora aciari tene mareraga mwana ate eke akoro agika uria wothe arenda mo equip na information good teke guthomere atiriri biblia yoga koheretho 2:16 ria ikauga atiriri ngikimenya ate ugi ni mwega gukira orimu o ta uria utheri uri mwega gukira nduma. He mwana waku utheri muhe utheri tene ni tene muhe ugi gukira atuike kirimu ona ake make decision airagwo from an informed kiria choice ame make decision areka matua make kumana na ugi uri omuhete no okoro ndari na ugi uyu ri ni kuga ati ngugi ati agitua matua make ri akamtua matua morimu to ni kiri mundu akimwipintire na riri na ugi mundu ndai na umenyo uguo ni kirimu na getioi ni kirimu na getioi ni uru kireka na getioi na mundu umwe ngire atiriri ndungihura undu-ini utari wa njira ngugi ndungijira atiriri ati hoteli no amita atia Golden Palm the Golden Palm ri ni location uranjiririe haria tugucamania oko nduna njira ri ingire thika na kuria rugongo na ndingikuria to ndina gutariria uhura niki utakinjirite haria tugucamania we unjirire oka no ndiui ni ku ndirathie no tondu ni wahe the exact location uguo ndiratua matua makwa guoya barabara eno ndina ugi wa uria njirirwo atiriri ni hana na ni ndina ugi ucio uguo ni kuga oko ndie na ugi uyu uheire ri tutingire haha ingioira njira ingi riu tha icio ngirahura njira we kai weko kai ndenyere kai tugucamanagia ku to ndiui ni kuga atia we urageri kurunga mwana waku tha ici ona ndwamwirire kuuga ati runga njuguma irio nini muti urungagwo wi munini ndungirunga muti hindi rio neneire ni kuga atia equip mwana waku na ugi hindi no munini so otogu muciari urero matuku-ini mane matuku maria mena haro at everybody is not safe maita maingi tumeraga tukamera atiriri we no we tu onaga mwana waku e mwana everybody ucio ungi atritaga mwana waku ta sexual object because we ni ukota ku understand mwana waku no mwene ni mwana but yedo society na gukunja nie ndacamani na kahiki kau ga 7 ndona oraga tita as a sex object ndona mundu no angenie no we wita muciari ri ona mwana ucio form 3 kana ona form 6 ona na ciana ingi no mwana waku ona ukiuragia we Jerry ni muheire mwana irio na mwana ucio form 4 no nie ngicamani nako ge 7 tiga form 4 ndiona he mundu ni akahia irio icio itiagira niki tondu ithue tutiri aciari ake na nikio ni ronire kana kangi kararipirwo kana ka mieri kenda urikaona ukarigwo mundu uyu ri niki kimukinyireire nginya eko u we ni mwana wako ucio we form 2 urona tari mwega muno tweria mwana ucio class 6 uramwona urone mwega muno okoro ka mieri kenda ni geguthie gakomwo na kori so equip mwana waku muhe information iria yagiriire thaisi niguo ureka riu thaisi ni ucio niguo wira uria turutaga wa guthi ku educate ciana na ciana macukuru kanitha ni conference mwenayo ni ya youth kana nginya andu agima marenda kwirwo ma ni muciari murenda kwaraniria come let's sit let's talk na to uguo tu nituthia nginya children's home ciana icio ciikuipwe na the knowledge area yagiriire tene ni tene ni mwana waku oni atakuremire ikara nake thi mwire ma Donia wa muratha hindi no athiete US ri akithia kiuga atiriri ate inyu andu aya memwe mabururi maguku njari terai ciana cia nyuma ate ithue turi Africans na ithue undu wa huro mwe ri tutiwitikirite no inyu tondu mwi bururi uyu ri na inyu ndita muciari wanyu ngumwe ithue tutiwitikirite uguo na mukiwika
murawika ithuĩ twĩ ta Africans tũtiwendete na inyuĩ mũmenye mũrĩ Africans ũguo na mwana ũcio angĩgathiĩ rĩ no na agĩka gĩko kĩu nĩ akamenya mami nĩ anjĩrĩte na ndigũkũhenia mwana ũcio no agacoka mwana ũcio no agacoka menyeria mwana njĩra ĩrĩa arĩyo train your child the right way na Biblia ĩkuga atĩrĩrĩ ata nĩ Joel 2:12 ĩkuga atĩrĩrĩ Koheretho 12 ĩmwe ĩkuga atĩrĩrĩ atĩ koguo ririkanaga mũkũmbi matukũ-inĩ ma wĩthĩ waku mbere ya matukũ ma ũru gũkinya na mĩaka ĩkuhĩrĩirie rĩrĩa ũkoiga atĩrĩ mũtũrĩre wakwa ndũrangenia andũ acio me kũu thĩinĩ rĩ mũndũ ũreka maũru maya mothe rĩ tũgoka tũkamwĩra ma kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ taririkana Ngai waku matukũ ma ũnini waku yes tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgakinya wĩrire maũndũ marĩa mothe ũtũire wĩkĩte ndũreke ngũthomere yothe ĩkuga in fact atĩrĩ mũiro wa matukũ ma ũru moke matukũ ma ũru na Biblia yuga atĩrĩrĩ kaira matukũ ma ũru makinye ũguo nĩ kuga matukũ ma ũru meku no marĩũka hĩndĩ ũtagakorwo wĩhoni good merirĩria maku magathira mamwĩrĩ magakorwo mathirĩte hĩndĩ ũtagakorwo wĩ ona hĩndĩ niĩ ngũgwakana njitakorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ngakorwo ngĩrorera andũ angĩ rĩu magĩka maũndũ mau mothe ndĩreka so do the right thing hĩndĩ ĩno wĩna opportunity ya kũwĩka tondũ he hĩndĩ ũtagakorwo na hinda ndũkanerire maũndũ marĩa mothe waneka no ko ndwaririkanire Ngai waku rĩ hĩndĩ ya wĩthĩ waku rĩ nĩkĩ ũkaririkania Ngai ũmwĩre atĩ mwathani tondũ hĩndĩ ĩno ya uru nĩ yakinya rĩ ngũteithĩka atĩa ndungata ya Ngai rĩ yaririkanirie Ngai hĩndĩ ya wĩthĩ wayo akĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai cira ũyũ wanduĩra rĩ nĩ wanduĩra cira wa kĩhoto taririkana hĩndĩ ya wĩthĩ wakwa na Ngai akĩmũririkana Ngai akĩrora mabairo ciake agĩcoka akĩonana nĩ ma mũndũ ũyũ ndimũtuĩrĩire kĩhoto reke ndĩmuongerere tondũ nĩ andirikanie hĩndĩ ya wĩthĩ wake hĩndĩ ĩyo ũkũrũ wake rĩ na hĩndĩ ĩyo gũthira rĩ hĩndĩ ĩyo maitho make matarona rĩ hĩndĩ ĩyo nyitĩrĩirwo nginya nĩ mĩrimũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kera Ngai atĩ Johonia thaa ici njoke wĩra-inĩ Isaia 61 yugaga atĩrĩrĩ Jerusalemu nĩ njakĩte ithingo cikũrigicĩrie nawe ndũkanareke mwathani acũnge kana ũmũhe ũhurũko atakũhingĩirie mĩhĩtwa na ciĩranĩro iria akwĩrĩire ũngĩgĩcimenya atĩa ko ndũrakĩmũmatha how will you know your rights mwana waku angĩmenya gũkomania kwa airĩtu na airĩtu nĩ kũũru ũtamwĩrĩte atĩa angĩmenya atĩ kũhutahutagio nĩ andũ na gũkũ barabara nĩ ũũru atĩ ũtangĩmũhe that information na nĩkĩo ndĩmwĩraga some of us muonaga tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ sexuality haha ũguo mũkĩiga tũrĩaganu ciana citũ nĩ graduate monaga ona gũkomania kwa mwanake na mũirĩtu tarĩ uo nĩ ufala good marona twĩ very odd what is the trend nĩkĩ kĩraria harĩo ti sexy or in fact muga atĩ nĩ tũraria sex atĩ matithikagĩrĩria they can't listen ona arakĩrigwo nĩkĩ maiga sisi ni fara ndũrore thaa ici nĩkĩ kĩra trend nginya online TikTok tondũ ngũgĩreke ngwĩre na twarie ma ũhoro hahũra ũmwe nĩ ũra advertise na njĩra ĩmwe nene mũno na njĩra ĩmwe nene mũno ndũingĩre Facebook wone kana nĩ ũkũhetũkana na page 10 ka video 5 hatarĩ na ĩmwe ra advertise ũndũ ũcio YouTube kira handũ nĩ harĩ ũndũ ũcio tũtunine nginya tũtũ twa Tom and Jerry he naguo ũguo mwana ũcio rĩ maũndũ maya nĩ mwaracamania namo no aratũngana namo innocent ũtamwĩrĩte ũndũ ona ũrĩkũ no rĩ ũngĩkĩmwĩra rĩ maũndũ macio nĩ njũĩ kama nĩ ũramona maũndũ macio Jerry nĩ ũramona maya ti mega tua matua angĩkorwo mwana waku wa mĩaka 2 nĩ ũmuonagia gĩtanda gĩake na ndagoka gĩtanda gĩaku hĩndĩ ĩngĩ ena mĩaka 2 rĩ good equip your child with the information with the knowledge which she deserves or he deserves mwĩre ma ahote gũtoria thĩ yani okay njugaga atĩrĩrĩ ũngĩhũra na ũtũ ũtarĩ na matharaita tarehe Biblia yaku ĩrathoma ta hingũrĩra rĩrĩ hingũrĩra ibuku rĩa Ephesians 6 verse 1 Ephesians 6 verse 1 Ephesians 6 verse 1 6 verses 1 ĩroiga atĩa atĩ inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu verse 10 ngĩrĩkia ngũmwĩra mũgĩe na hinya mũnyitaine na mwathani na ũndũ wa hinya wake mũnene mũno
haya guthomere hau iguru ikigatiriri igacoka ikigatiriri number 6 igacoka ikigatiri number 11 mwihumbai matharaita ma Ngai ma bara maria heanaga niguo mwote kwigitia mawara moru ma ngoma ni amu tutiruaga na mwiri tutiruaga na andu no turuaga na monene mahinya na thamaki andu maguku thi na mbutu cia maroho moru maria mekure iguru koguo oyai matharaita ma Ngai ma bara maria heanaga nigetha riria muthenya wa uru ugoka ri mukahota gwitiria thu murwe nayo na mutigo mwihandite mandiko bamarigatiriri you are equipping your child ni tondu wa muthenya muru ona wewe equip yourself tondu muthenya wa uru ukoraga andu othe either way hau mwana waku kwina muthenya mwagatungana muthenya wa uru no ro wakoro na torotiriri kiha oyai matharaita ma Ngai ma bara maria heanaga namo kogu ubatie kumoya mbere bara itanoka ni kuga atiriri na njurie kiuria Kenya ri turagura siraha ciake na gutire bara tha ici Kenya rarua tura recruit jeshi nyingi niki tura recruit borithi nyingi niki ni undu wa muthenya wa uru uri ungiuka muthenya wa uru ungiuka ri twina matharaita ma kuigana ati tuge tungianjia bara na bururi ungiri ni twigitirite thero nyingi irakwa ciake ti andu ni aganu muno no ni maramenya atiriri hindi ya uru no yuke kama wekiona aikio thiini guku kiohei equip ya mwana waku na information do not be ignorant matuko mati maida maria mundu arabati ukorwo akiigino kila kitu be there equip people with information otogo twambire kumu equip na information hana mumenyete information na makamenya maundu ra mathiaga tondu mundu ahetwo ugi ni ahota gwitiria mawara mathu na akahota kwihanda wega nigetha riri mwana waku riri agakorwo ni thu ri ni akahota kurwa nayo ona fact mandiko kienda makigatiriri nigetha muthenya wa uru ugaka hindi ria thu igoka nigetha mugakorwo muthenya wa uru oka mukaruta matharaita mau ma Ngai ma bara murwe na thu na mumetorie na mutigwo mwihandite tondu ni mwehafangite na matharaita ati na mumetori na mutigwo mwihandite ringi bikuga atiriri ongia kuhumba mwana waku na matharaita ri hindi ya uru yoka ri igakora etari na matharaita ni agatamburwo na ndagakorwo erugamite ndakehandira ringi ndagakorwo ehandite have you ona tukiraga ona ari angi where are you equipped we mwenyewe ni wehumbite matharaita ma bara ni na nehukira riho meragwo uhoro wa mautuike musibi kio kia Ngai gituike ngo gakoka uthi all those information it is given there ni wiharagiria ni tondu wa muthenya wa uru guka tondu Biblia atwira atiriri muthenya wa uru ni uroka uguo ti ati ni decision yaku ati uge ati ningehariria muthenya ona kana wage kwihariria mucukari no araruta we no arehariria kuruta wira wake muthenya wa uru enjira ni gukoroka hihi wakinya hari korwo wibangite bare hindirie goka ri ukarwa atia mwana ucio akarwa atia akarwa munete ki good so thank you very much for finding time to come and speak to us thank you riwiga mundu agenda gwita waririe kanitha waririe ciana waririe mundu wake no uhote guthi gwika uguo muno ndukimahe social media cia kuitaga atia njita Joseph M igira YouTube ko search Joseph M yes ni kugora ko mundu agenda gukinyira namba yaku ya thimu ni 0741 66 35 40 nditwe kuruta Joseph maingi ungigituma kanyamuri ndingikiaga gukioya ni ngucokia ngatho nani yes so thank you very much thank you tondu wa gwitikira guka rimwe Ngai ni atuma tugere maundu amwe nigetha tugatuika wira munene kuri andu na tote ku equip andu angi nigetha magie na hinya na mahote guthie na mbere and the information ile watu it is very very crucial ona no ndathoma kaundu ona mwirori watu ni athoma kaundu ni ati ni tufatie kwihariria we need to equip our children na information ile iho ni tondu maundu mana mothe maroka urari wa thiku ici ti urari wa tene and thank you thank you very much thank you very much tondu wa gwitikira guka o ringi thie Facebook yake etaga Joseph M TikTok Twitter is kundu guothe ni Joseph M namba yake ya thimu ringi ni 0741 66 35 40 yes no uginyire hau antu kwaraniria tondu ariri ngugi tungikiaga kwaria mari ati
tene kana nyona kana gaciarwo ri kaigagirwo kado gagacinwo kara kamenye ucio ni mwaki ibe urenda mwana waku amenye ugi kugerera experience wenda agerere hau ndugetikie mwana waku agerere handu ta hau akorwe na experience ni athome na riene ndagetikire guthoma na ria. Yes, thank you very much, thank you, asante sana, thank you so much for coming. Ndakena hena rutatu irite ka tukinye hau muthi ithuothe ni tuthie ku oga kwa phone place tuthodekero thimu na ni ukundu ani ndu agathimu gaka thondekerwo gaka wathi kwa phone place ku maundu mothe makoro memega taru thaici ungienda kwa upgrade thimu iyo bata ni coordinate miaka iri urabatara guthi na rithiti na wathi na rithiti no thie na ithie kwa value yako value iro ngere kanyambo kanini iyo ni tago upgrading ya thimu nengero gathimu kangi no ugure thimu jeru taru turendia S26 na Umate Ultra ya Samsung ni ukumigura ku uguo kwina kindu gitagwo lipa mdogo aiko na fatara thimu uri hage oroka hora it is as easy as that na riu season ni turakungura atumia turari no season ino Saturday no ni ya International Women's Day so phone place mara mutumia wothe ukugura thimu akaheo charger we want to embrace all our women anadenda kugurira muhiki wakwa anadenda kumugurira fatara ugene ya muhiki waku uguo ni ngubangwo na njira chega na makoro haraniro andu etogo Bazaar House first floor kuni ku makoro ugu nigetha mako equip na njira chega na maundu mothe nimekoro memega na namba cio cia thimu ni rahituka u thiini wa screen yaku kwina andu angi abata muno ningi ngwaragia horo metagwo Mavo Hill Safaris marakwira rugendo rwa ruciu ruharagirio muthi na ikono amenya ni rathi kundu taru East eno tuka introduce andu a kindu gitagwo Musafiri Wallet urihage oroka wangihorera ta muhiki waku urihage okahora wifange kaira amenye kaira uge ni kugutuka ri ni wa mwambatia handu kiria kuriha na kando athi mweri wena na kana December all those packages ni cia guteithiriria wote wika maundu mothe na njira chega so namba cio cia thimu ari na yani kwetukira 0718 na ni gubanga maundu macio mothe na tugacokia ngatho once again thank you na ngai arotuma wagirwo ni mawega make ngacokia ngatho muno asante thank you very much asante sana thank you ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja amaritwa njetago Joe Mucithi na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris huko kwa Mavo Hill Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya Roma hamwe nginya na mabururi ma nanja hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town South Africa the customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatu kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kuhaica kirima international tours ni tutwaraga andu mabũrũri ta Zanzibar tugatwara andu Cape Town South Africa tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai oho twina ofa ya Dubai irara ni nginya mweri wa September na marihi ni 150 hatari na visa fee nayo ni $130 no he customers aitu alio the make book mweri uyu nitukumarihira visa fee ungenda kwaraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0718840063 na nitukuhota gubangira thabari yaku haria hothe ungenda guthie oho ungenda gutucerera ofisi citu cie mucie wa Thika nyumba itagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway